maoni mao megemainie kana hihi munini wa president ni afatie gukorwo akihagurwo toria gukiendekithitio thiini wa bunge na ni tugithiete na mbere na guthikiriria ni ate a Kenya marakiuga nginyagia riu na nginyagia guku nenda-ini no maragithie na mbere matwariirie Kenya mbere thome ndumiriri igiri uguo ithatu njoke tuthie kuri account-ini ya Mombasa tunyitane na mwandiki witu kuri mundu uretwo Mary Hector arauga ati andu ni arakaru muno na makiri thutha wa Rigathi mundu gwitwo Mary Hector cio arauga ati agikorwo Rigathi ni agugithie magithie makire na president tondu makeingirire hamwe ni maoni make na mundu gwitwo Patrick Kuria arakiuga horo wigie o mundu ogukua murigo wake ndina kimenya ni atera kigeria kuga hau uguo maoni ni maingi no maria maingi marakiuga ati agikorwo ni mundu ni Rigathi guthie magithie makire othe o uria makeingirire president na munini wake no kwa ihinda riri reke twambe tuthie kuri account-ini ya Mombasa na haha ngwiciria niho ngugiciragiria ati nitugucenjia ruthiomi hau gabere na ihinda ritagukinyete na riu nitugucenjia ruthiomi tukunyitana na mwandiki witu Boniface Musangi. Iwapo unanipata jaribu kutupatia taswira ya ni vipi mambo yalivyo katika jimbo la Mombasa kuhusiana na mswada huu mzima wa kujaribu kutafuta maoni ya wananchi. Shukrani sana. Basi katika kaunti 001 tuko hapa katika ukumbi wa Tononoka ambapo zoezi zima la kuweza kuchukua maoni kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa kutoka maeneo bunge mbalimbali na pia vile wadi mbalimbali umeweza kuendelea maeneo haya hapa hivi ambapo basi mamia ama maelfu ya wakazi wameweza kufika hapa kuweza kuhakikisha basi wanaweza kuweza kuhudhuria na pia vile kushiriki moja kwa moja katika zoezi hili. Basi ni zoezi ambalo linalenga kuweza kumbandua naibu wa rais katika kiti chake, basi na ni moja wapo ya harakati ambazo katiba inaweza kuzitoa ili kuweza kuhakikisha basi yule wananchi anaweza kuhusishwa katika jambo lote lile, na hii ni moja wapo basi ya njia ya kuweza kuhusisha wale wananchi. Basi katika ukumbi huu basi kumeweza kuwa na segemnege miwemo wale wafuasi wanaomuunga mkono naibu wa rais wameweza kujitokeza kwa wingi kuweza kupinga zoezi zima hili la kuweza kukusanya sahihi za kuweza kuchukua maoni katika eneo hili, na pia wale ambao wanaunga mkono mswada huu basi wakiweza kufika kwa wingi na wote tisa. Basi maoni hayo yameweza kuchukuliwa na kuweza kuzingatiwa pakubwa, ambapo hapa nipo na baadhi ya wakazi ambao nitaweza kuongea na wao tuambie pengine hisia zao ni zipi kuhusiana na mswada huu basi ama harakati nzima hii ya kuweza kumtoa naibu wa rais katika kiti chake kile ambacho anakikalia kwa sasa. Hamjambo, natumai mpo salama kwa njia sanifu na pia kwa lugha safi. Mpo tuna uhuru kutoa maoni mbalimbali kuhusiana na zoezi zima hili ambalo linaendelea hapa kwa sasa, na haya ni mahojiano moja kwa moja katika runinga ya Kameme TV. Je, unaitwa nani na pia vile vile upo na hisia gani kuhusiana na zoezi zima hili linaloendelea hapa kwa sasa? Mimi naitwa Omar Hamisa Mary, mimi ni mkazi wa Mombasa County. Tunashukuru public participation imefanyika vizuri. Sisi kama watu wa Mombasa ama watu wa Pwani tumechukishwa sana na matamshi ya naibu wa rais. Kila akikaa azungumza ukabila, kila akikaa azungumza ukabila. Yeye lazima mheshimu rais. Rais ni wa Jamhuri ya Kenya. Rais wetu William Samoei Ruto ameleta Wakenya wote pamoja ili kutaka Kenya iwe moja. Yeye kila akikaa wazungumza ukabila. Rais anakwenda nchi za nje kuleta investor, yeye akikaa hapa yafanya mikutano ya kikabila. Kila akikaa yafanya mikutano ya kikabila. Sisi tumeona raha, wacha ende nyumbani akapumzike. Lazima amheshimu rais wetu wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Arap Ruto. Kuna watu wanasema si masuala ya heshima au utendakazi, lakini ni vipengee 10 ambavyo katika mmeweza kupendekezwa katika karatasi hii basi ya kuweza kumpeleka naibu wa rais nyumbani. Hivi vipengee ambavyo viko hapa 10 mmeweza kuvisoma, mkaweza kuvipitia kwa makini na pia vile vile mkaweza kufanya uamuzi kuweza kuhakikisha mnaweza kutia sahihi zenu katika karatasi hii? Nashukuru, nimesoma vizuri ile document, vile vipengele vyote 10, nimeona zile ground zote. Huyu naibu wa rais ana makosa makubwa sana, kwa sababu miaka 2 anapata pesa, anakuwa na pesa chungu nzima katika akaunti yake karibu 5 billion. Hii sisi tunaona hii ni makosa makubwa sana. La pili, ushahidi ambao tuko nao paka kwenye ma-TV ni kila akikaa wazungumza mlima. Mneno la ukabila Kenya, kwa sababu yeye ni kiongozi wa kitaifa, afai kuzungumza neno ukabila. Lazima azungumze neno ambalo lahusu wananchi kwa pamoja. Rais kila akikaa wazungumza wa Kenya.
Yuwazungumza nini? Wakenya. Ukizungumza Wakenya tutakuelewa, lakini ukisema ukabila, sisi kama watu wa pwani hatutakubaliana na wewe. Mami, songa tu mbele kiufupi, majina yako unaitwa nani? Tueleze tu pengine hisia zao zipi kuhusiana na swala hili zima. Kwa majina naitwa Zena Ndegwa, kwa mkaji wa Mombasa. Kwa maoni yangu sioni grounds za kumtoa deputy president, kwa sababu kama ni hao madai ya pesa, hata sisi wakati wa kampeni tulisikia madai kuwa rais alikopeshwa pesa na Gachagua za kampeni, au ni madai. Pili, kama Gachagua anasema mlima ni elected lazima aongee maneno ya area ya kwao. Kwa hivyo kama mtu akisema Gachagua anasema mlima, mimi napinga. Kwa sababu gani? Yeye ni elected, lazima aongee, kwa sababu hata kina Mudavadi na Wetangula waliongea kuhusu Mumias na hatu kusikia kama ni siasa. Pengine ndugu yangu umeweza kuzama hapa chini, iwapo mpiga picha wangu aweza kushukisha ni jamii kutoka jamii ya walemavu pia ameweza kufika katika mahojiano haya. Unapenda kuzungumzia kuhusiana na zoezi hili zima? Kwanza kwa majina yangu naitwa Peter Mwanangina. Kwa maoni yangu ni kwamba naibu rais asistahili kwenda nyumbani. Kwa sababu tunaposema kwamba naibu rais aenda nyumbani na serikali nzima ina shida, kama anaenda nyumbani, je, naye Rais Ruto ataenda wapi? Kwa sababu kama mnazungumza mambo ya pesa ya kwamba Gachagua sijui amekuwa na pesa hii, Gachagua sijui amefanya namna gani sijui. Na je, serikali nzima tumejua vile serikali wanafanya kweli? Hapana. Gachagua hakuna haki ya kuzungumza kwa ajili ya mlima. Yeye amezaliwa pale kwa mlima pale. Watu walikuwa wanataka aongee kuhusu namna gani? Walikuwa wanataka aongee kuhusu Kisumu ama aongee kuhusu Mombasa. Kama mimi nimetoka Mombasani, nitazungumza kuhusu Mombasa kwa uongozi wangu. Umesikia? Kwa hivyo mimi kile naomba hivi. Tunajua ya kwamba serikali ina njama ya kumtoa. Na serikali najua hata sasa, hata ukiona kwa hii mkutano, tumekuwa kwa hii mkutano hii, kuna vikundi vimelipwa kuja kuharibu mkutano, kuna vikundi vingine vimelipwa kuja kuharibu. Hawaja kuja kutoa maoni. Na sija kuona maoni sehemu nyingine yote, nimeenda maoni kutoa maoni kwamba watu waenda na uniform, wamevaa uniform ya pamoja. Hii sio merry go round, hii sio makuja merry go round, si kwa kina mama. Hapa ni public place. Tumekuja kutoa maoni ya Wakenya wote wazima. Kwa hivyo mimi nasemaje, Gachagua hawezi kwenda nyumbani. Na iwapo kama anaenda nyumbani, hata Ruto pia atamfuata. Basi tuko na kaka hapa, maoni yako ni yapi kiufupi? Mimi maoni yangu kiufupi ni kuwa ili joto lipungue na viongozi walete uwiano, waache kutengana. Kwa ajili wa Kenya tunahitaji tufanyiwe kazi. Hatuhitaji kujua nani amefeli na nani hajafeli. Yule aliyofeli baada ya miaka 5 sisi tutamtupa nje. Kwa hivyo tunaomba tufanyiwe kazi. Tuangalie yale mambo ambayo yameharibika, mambo ya health, mambo ya transport, mambo ya airport, mambo ya nini. Ni matatizo ni mingi sana. Kwa hivyo tunaomba Wakenya tufanyiwe kazi. Muda huko nasi nimeweza kuona dada kunyosha mkono sana na umeweza kuonekana pale. Nisije nikakuacha nyuma nikasema nikaambiwa agenda sijaweza kuitekeleza. Kiufupi unawapi kuzungumzia kuhusu swala hili kwa njia nadhifu na kwa kutumia matamshi ambayo salama? Kwa majina yangu, mimi jina langu ni Sharifa Ibrahim. Mimi leo niko hapa kupinga huu mswada wa kumbandua Gachagua. Kama Gachagua ana makosa, rais ana makosa. Hatuwezi kumua makanga tukamwacha dereva. Hii wabunge wetu wanatufeli. Hatutaki mambo impeachment sisi kama watu wa Mombasa, kama wa Kenya. Wabunge waende watutetee. Watu wanakufa, NHIF haifanyi kazi, wabunge wanapeleka mswada kumbandua Gachagua. Nani atamwangalia mama mwenye sukari, mwenye hana pesa ya kwenda hospitali? Nani ataangalia wagonjwa? Watoto waende shule, kuna watu mpaka leo hawajaingia university. Lakini wabunge wetu ni impeachment. Wote wanaenda nyumbani. Onyo iwe kwao wote wanaenda nyumbani. Mikono ni mingi sana lakini muda haupo nasi kwa sasa. Ila kwa fupi neno moja usiokasema na kuacha, alafu turudi studio. Asante sana. Kwa majina naitwa Patrick Lakunju. Mimi na maneno mawili au matatu. Moja tu. Moja ni kuwa hii mjadala huu wote hapa Tononoka au kufanyika vizuri. Kwa sababu forms tulizopewa mwanzo ni defective. Nasema defective kwa nini? Utaona kuna fomu ambao asina hata mahali wa kuandika ID. Zingine hata asina serial number. Lazima uweze kutoa yako huko na kuja ukaandika tu kapeana. Kwa hivyo kuanzia mwanzo from the one go ni defective. Sasa lazima zichukuliwa. Sasa watakwenda kuchukua vitu ambavyo haviko. Asante. Asante. Neno langu moja ni kwamba mimi napinga kuimpichwa kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa sababu hatuwezi kutoa Mheshimiwa Gachagua kwa maneno ya karatasi.
maneno ya karatasi huwezi kunisababisha mimi nikawa na ushawishi wa kwamba Gachagua amefanya makosa na amevunja katiba. Kama ni kuvunja katiba, Rais William Ruto amepeleka miswada karibu 13 kwa parliament na yote kapigwa chini na koti ya Kenya. Kama kuna mtu amevunja katiba ya Kenya, ushahidi uliowahi ni William Samoei Ruto, na kama kuna mtu anafaida nyumbani ni William Samoei Ruto. Lakini tunawaletea ndawa inject party inakuja na Mheshimiwa Kibaso Murara direct, ndio ndawa ya washenzi wote Kenya. Asante sana. Basi ni maoni tu ya wakazi wengi wa kaunti ya Mombasa basi wakizungumzia swala hili zima basi la mchakato mzima kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Lakini ni hisia mseto ambazo ziko hapa, wengi wangependa kuongea hapa kuhusiana na zoezi zima hilo. Lakini yote tisa basi ni kuweza kuhakikisha basi maoni, naona mzee wangu mpaka bado ananyoshia mkono. Ni muda tu ndio haupo nasi hapa. Ni muda tu ndio haupo nasi hapa. Umetoka mbali mzee wangu kwa, lakini ni muda. Kwa hivyo yote tisa basi nitaweza kuwafanyia mahojiano hapo baadaye kidogo tu hapa. Lakini maoni haya yanayotoa hapa basi kikao hiki hapa katika ukumbi huu imeweza kukamilika kwa sasa, na kwa sababu basi watu wameweza kufumkana kuweza kuelekea sehemu mbalimbali. Na katika zoezi zima hili basi kumekuwa na changamoto mbalimbali. Kuna wale ambao wamesema fomu zimekuwa na utata, na kuna wale ambao wamesema basi zoezi limekuwa salama. Tumeweza kushuhudia pia wanasiasa kufika hapa kiweza kutoa maoni yao. Yote tisa basi ni jukumu la wale waliokuja kukusanya maoni haya basi kuweza kuhakikisha anafika katika zile sehemu kadri anavyohitajika kufika. Na pia vile vile mchakato huu basi uko katika bunge lile, tutaweza kumuona naibu wa rais akifika pale kuweza kujitetea. Wananchi wana mengi ya kusema na tutakuwa na wao. Hawa ni wakazi wa kaunti ya Mombasa. Wengi wanapenda mahojiano haya moja kwa moja, lakini muda ndio hatupo nao. Kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu naitwa Boniface Msangi, kwako studio. Unafungia maoni ya watu. Shukran sana Boniface Musangi kutoka Mombasa. Ucio ni mwandiki wito wa kuria kaunti ya Mombasa, na Akenya ni marakionekana ni meyumiritie na mari na wendo muno wa kuheana maoni. Maingĩ mamo makionekana wa mbere kuruta mahitia fomu iria cikiheanĩtwo kana iria cirahuthika, makauga ciena mamwe ma maundu maria maraga uhoro wigie haria mundu akuihuria namba cia gibande rĩngĩ gwakorwo hatire na rĩu gũkakĩriga angĩkorwo fomu imwe rĩngĩ citikĩrĩ na maundu mothe maria maragibatarania kuihurio cigũcoka citare ithabu atĩa hakinya nĩ gũtuithania cira wa kana hihi mũingĩ nĩ ũrenda Gachagua ahagũrwo kana ndũrenda Gachagua ahagũrwo. Na ningĩ gũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ ũreyumĩria Akenya makĩonania kwaga kũiganĩra na mamwe ma maũndũ marĩa marutĩtwo marĩ mateta matĩ hihi nĩmo makũhũthĩka nĩ bunge gũkorwo makĩhagũra Gachagua. Bunge nĩ heanĩte maũndũ 11 marĩa magũkorwo makĩhũthĩka arĩ ta thitango iria cing'etheire mũndũ gwĩtwo Gachagua. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marakĩonekana. Ningĩ gwagĩkorwo maoni mangĩ makaheanwo matĩ nĩ gũbatiĩ gũkorwo kwĩna ũhoreru angĩkorwo kũrĩ mũtongoria ũtararuta wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gatagatĩ ga president mũnini wake na atongoria arĩa angĩ othe, nĩ magagĩkorwo mũingĩ nĩ ũgagĩkorwo na kanya ga gũkĩmeheria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Macio nĩ mamwe ma maoni marĩa maraheanwo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa. Reke tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Murang'a marĩ cemba na matinda marĩ cemba nĩguo kũng'ethanĩra na ngaheho ciothe iria cingĩtuthũka thukuru-inĩ wa Murang'a University, kũrĩa arũmĩrĩri a ateti matiganĩte kaunti-inĩ ĩno matinda meyumĩrĩtie kũruta maoni mao ma kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathi Gachagua. Tũkũnyitana na mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩguo ambe atũmenyithie nĩ atĩ maũndũ magĩikarĩte thukuru-inĩ ũcio wa Murang'a.
vitu zako hapo. Sasa hivyo serikali sasa. Unaona mali. Kama hali kuko hivi. Hii kazi inasema kama imefanyika usiku yote hii. Oguo niguo gugukihanaga hau gabere kuria kaunti-ini ya Murang'a thukuru-ini wa University wa Murang'a kuria maoni magubati gukorwo makiheanwo na iyo ne ngari iria gukuite maratathi maria magugibati gukorwo makiihurio ni andu aria makuheanaga maoni ni yo yagithukangio ni muingi gukire na kwaga kuiganira kwigie maratathi mamwe kana maratathi macio reke tuthie kuria kaunti-ini ya Naikuru na kuo tukimenya uria maundu mahana. Mwandiki witu wa Njeri wa Kariuki ni akoretwo akirumana na ndeto ino kuma oro rucine na riu ni ihinda riake riega ria gutucorera mbica ya gutumenyithia ni atia kaunti ya Naikuru kuhana. Wa Njeri angikorwo ni urajigua kaunti ihana atia? Wa Njeri kwina gathina kanini ka mitambo na thauti tutirakuigua wega no ndiagicire ru ni athondekwo. Kaunti ya Naikuru guikarite atia, maundu mahana atia, gwi thayu, maoni ni maheanirwo? Ucio ni mwandiki witu wa Njeri wa Kariuki, niwe turageria kukinyanira nake niguo akorwo agitumenyithia uria maundu makihana kuria kaunti-ini ya Naikuru uhoro-ini wigie kungania maoni ma muingi makana hihi munini wa president Rigathi wa Gachagua ni abatie ni gukorwo akihagurwo. Reke twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Kirinyaga wa Kamuira tunyitanite na wa Njeri na kuria mihango ya kungania maoni megie ndereti ya kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni rugamite muingi ukirega kuhuthira wabici cia CDF iria iheanitwo. Kuringana na aikari ni monanitie maruru hari ndereti ino makiuga ati Gachagua gutire kundu aratwarwo kana na mihango ino ndigutwarithio na mbere. Reke tunyitane na mwandiki witu Wainaina wa Kiarie niguo tuigue uria maundu mahana. Tuende kwa uwanja. Oguo niguo maundu magukihanaga kuria kaunti-ini ya Kirinyaga hindi ya kurugamio kwa mihango iyo ya ungania wa maoni kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Mwandiki witu Wainaina wa Kiarie akire mwena ucio ni wa maitho maitu ni agukorwo agitumenyithia ni atia guikarire. No hau gabere murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga mundu gwitwo Jane Njeri wa Maina ni agurekereirie ndumiriri na ririkana muthenya wa ira ni arathiete igoti-ini akienda mihango ino ya ungania wa magoti wa maoni ikorwo ikirugamio
nä kä rä arauga atä gå tirarä na ihinda rä a kå igana na mä bango ä no ya å ngania wa maoni ndä bangä two na njä ra ä rä a ĩbatiĩ, ona gå tuä ka igoti nä racokire rä raregana na ndeto ĩyo, na må thĩ nä arekereirie ndå mä rä ri hau gabere kå rä nyå mba cia mohoro akiuga atä nä ma kana maũndũ ũrĩa makĩhanĩka guothe bũrũri-inĩ nĩ maronania atĩ kũna igoti nĩ rĩngĩrarũgamirie mĩhang'o ĩno gũkĩonekana ta gũtarĩ na meharĩrĩria ma kũigana na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndũmĩrĩri ĩyo nayo ũrĩa ĩkiugĩte. No kwa ihinda rĩrĩ Wanjeri amenyithio rĩu mĩtambo ĩ sawa maũndũ makĩhana atĩa kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, ũhoreru wĩ kuo, maoni nĩ maheanĩtwo kana kũrathiĩ atĩa? Thengio Kimani wa Ngũnjiri, noguo wagĩkorwo kiuga mũciĩ mũnene wa Naikuru nĩ kũhorerete, gũtirĩ na ngũĩ ona kana maũndũ o mothe maragĩthiĩ magĩkĩhana ta megũkorwo makĩrehe ngũĩ thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru. No nĩ gwagĩkorwo kahinda kanini nĩ gũgĩkoretwo na amwe a atongoria thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru megũgĩte magĩthiũrũrũka magĩkĩanagĩrĩra atĩ matigwĩtĩkĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathĩ wa Gachagua akorwo akĩhagũrwo. Hihi ngĩgũcokia thutha Kimani na mwĩroreri wa Kameme TV tukiuma thĩinĩ wa kĩharo ka ASK Showground ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgũgĩthiaga na mbere no yagĩkorwo ĩkĩrũgamio thutha wa andũ thĩinĩ wa kaunti ĩno magĩkorwo makĩingĩra na magĩkiuga atĩ ũndũ ũyũ ndũrakorwo ũgĩtabanio na ũma na waragania, na magĩkorwo magĩthararia tabarĩra ĩno yothe kana magakorwo magĩthararia mĩhang'o ĩno, na maabitha arĩa magĩkiuma kuma ũrĩa megũkĩgonagia thaĩri cia aikari kuma kaunti ya Naikuru magĩkorwo makĩehera tondũ andũ aya nĩ megũkĩoneka na makiuma na mayo na matũkũya na matigũkĩendaga mĩhang'o ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na Kimani nginyagia thaa ici gũtikĩrĩ ngũĩ kana thĩna o wothe wagĩtuĩka wa kuonana mũciĩ mũnene wa Naikuru, no nagĩ gũgĩkorwo maabitha borithi nĩ makĩrĩ cemba nginyagia thaa ici na magagĩkorwo magĩthiũrũrũka thĩinĩ wa mĩena ĩtiganĩte thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru, na hihi ũrĩa tũgagĩkorwo gĩkiuga atĩ gũtikĩrĩ mĩhang'o ya kũhagũra kana ya kuongania thaĩri cia kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri yagĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru thutha wa aikari magĩkorwo makiuga amwe magĩkiuga atĩ maratathi marĩa megũkoretwo makĩrehwo matikĩrĩ marĩa magĩtũgĩtaga original kana maya makiuma ma photocopy, na magĩkorwo makiuga atĩ nĩ gũkĩrĩ na maratathi mamwe megũkoretwo magĩikio kũu thĩinĩ wa ceceni ĩyo na magĩkoretwo magĩkĩrĩtwo thaĩri, na magĩkorwo magĩcangania atĩ makiuga atĩ agĩkorwo nĩ megũkĩendaga gũkorwo makĩmenya aikari thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ megũkorwo makĩbataranĩtie gũkorwo makĩheana mawoni wao magũbatiĩ gũthiĩ thĩinĩ wa sub county kana icigo cia mbunge ciothe 11 ĩndĩ ti gũkorwo magĩmatwara thĩinĩ wa kĩharo kĩa ASK Showground kũrĩa marakiuga kũrĩa andũ makiumĩte kuma ng'ongo na ng'ongo na matingĩkĩhotire gũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa kĩharo kĩu. Hihi ndiũĩ kana nĩ ũkũnjĩtĩkĩria Kimani ngĩkorwo ngĩaria na ũmwe wa aikari gũkũ hegũkorwo akĩnjĩra kana nĩ agĩkenio nĩ ũhoro ũyũ wa ũndũ ũyũ wagĩkorwo wathiĩ na mbere kana nĩ agĩkoragwo akĩregana na ũndũ ũcio. Hihi ũkũnjĩra na rĩtwa rĩaku no ũkĩnjĩre nĩ wagĩkenio nĩ ũndũ ũyũ kana hihi nĩ ũrakĩona maũndũ nĩ maragĩthiĩ wega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrora harĩa? Marĩtwa njĩtagwo Ezekiel Mwaũra. Hakwa niĩ ndinakenio nĩ ũhoro ũyũ kũringana na ũrĩa William Samoei Ruto arauga atĩ tũhagũre mũnini witũ. Ngũria kĩũria kĩmwe Mr President, na ngũria na gĩtĩo kĩmwe, ũnjĩre atĩrĩrĩ gatagatĩ wa mũbuto na thurua rĩa thĩ nĩ rĩ kwagĩrĩire kwambĩrĩria kũruta? Tũrahoya wananchi harĩa mwananchi ũrĩ, reke twambe tũrute mũbuto nĩgetha tũrute thurua rĩa thĩinĩ. Nĩguo ndĩgwa atĩrĩ President nĩ ambe aume ehere, ũcio nĩwe mũtaperi wa mbere. Kitu ya kwanza ambĩte akahũrana na kwaga gũtĩa watho wa magoti. Magoti nĩ mamaya aratumuaga nginya andũ ake a wĩra maremetwo kũruta wĩra ũcio wa magoti. Wa kerĩ nĩ ũcio ũgoka gũtũrehera aca ya gũgoya takataka ĩno ũrokia gũtũrehera gũtũhinyĩrĩria. Andũ nĩ gũkua marakuĩra kũrĩa medical magĩte mbia, no mũndũ no gũbũrana gũtũbũrana gũti bũrũri-inĩ wa nja. Wa gatatũ arokia atũragĩra ciana citũ gũkũ Nairobi tũramũkirĩra, rĩu nĩ oka tena gũka gũtũikia maũndũ mangĩ gũka gũtapeli. Tafadhali kama ni IEBC wasimamie hiyo shughuli, wache tuache kufanya mambo ingine yenye kutupea watu wenye wanaangusha ndio wanaambia kuja kutuchagulie. Ndagĩka ĩmwe Kimani tũgĩkorwo tũkĩigua mũhwa kuma kũrĩ mũtumia thĩinĩ wa mũciĩ mũnene na ndagĩka nini ũkorwo ũkiuga hihi nĩ ũragĩkorwo ũkĩnyita mbaru maũndũ maya marathiĩ na mbere. Na ũnjĩna rĩtwa? Marĩtwa njĩtagwo Jane Wangeci, na kũringana na niĩ ndĩrauga okorwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ agũthiĩ mathiĩ na president mathiĩ othe nginya President Ruto, tondũ twamacagũrire marĩ president na deputy wake, so tũrauga mathiĩ marĩ erĩ okorwo Gachagua nĩ agũthiĩ. Na kwa ufupi naanza na jina ni Alex Wafula. Mimi kwa upande wangu mimi ningeomba president kama ni kutoa
Gachagua yeye mwenyewe ndiye angeanza kushuka, na kama Gachagua anashukwa hata yeye mwenyewe atashuka, maana tunaanza juu tukiteremka chini, hatuwezi anza chini tukipanda juu. Yeye mwenyewe ashuke wa kwanza ndio Gachagua ashuke, because Gachagua ndiye amemtafutia kura, tumempea kura kupitia Gachagua. Sasa yeye akileta mabaguzi, yeye ndiye atashuka wa kwanza. Hatutaki mambo mingi, ashuke Gachagua ashuke. Kimani wa Ngũnjiri na muthikiriria kana mwiroreri wa Kameme TV ni wakigwa macio nimo maoni ma amwe aikari kuma kaunti-inĩ ĩno ya Nakuru, na magĩkorwo gũgĩkoretwo gĩkwĩra gũtirĩ mĩhango ya kuoya thaĩri yagĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Kimani korwo na kĩũria reke gũcokeria mwaro rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti ĩno ya Nakuru. Wanjeri reke itana kurekereria ngoro ngĩkũria ũhoro wĩgiĩ kaũndũ kareyumĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ fomu na hihi kwĩrĩkana nĩ cithogetwo kana hihi citirĩ na citiraheana kanya ga kũihũria maũndũ mothe. Fomu kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru ndiĩ kana maũndũ mahana atĩa? Thegio Kimani uguo wagĩkorwo kiuga nĩ gũkiuma na amwe aikari kana andũ amwe maragũkinyĩte kĩharo-inĩ kĩu, na kĩu nĩ kĩmwe gĩa maũndũ marĩa magĩtũmire andũ makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa hall ĩyo ĩgũgĩkoragwo ĩkĩũnganĩrio thaĩni, tondũ marakiuga fomu icio kũrĩ andũ magĩkorirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ magĩkorirwo magĩthiũrũrũka gwetha thaĩri cikorwo cigĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩ na thaĩri cirakorwo cikĩoywo iria ciragĩkiuga atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua no abatie gũkorwo kahagũrwo. Ĩyo macio nĩmo mamwe icio nicio ciuma mamwe mama ria magĩtũmire andũ magĩkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa hall ĩyo na gũkiuga atĩ gũtikĩrĩ thaĩri cigũkorwo cikĩrogotwo, kuona atĩ gũtirĩ na ũma na gũtirĩ na waragania. Koguo kũringana na ũrĩa andũ magĩkorirwo makiuga nĩ mekugaga atĩ fomu ici cikĩrĩ na maũndũ mathogothetwo na matirakorwo makĩmenyekana, gũgĩkorwo atĩ andũ marakĩingĩra na matiragĩkorwo kũheo kanya ga gũkorwo magĩthoma maũndũ marĩa mothe makĩrĩ thĩinĩ wa fomu ĩno. Kimani Ngatho muno Wanjeri kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru, na nĩ njũĩ no gũgĩthiĩ na mbere ũrũmanĩrĩire na maũndũ ũrĩa magũgĩthiĩ makĩhanĩkaga kũu mwena ũcio, na no ũgĩtũmenyithia ũngĩona kanya ga gũkorwo atĩ hihi kũrĩ andũ mangĩheana ndũmĩrĩri njega ĩgemainie na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na fomu icio mwena ũcio, no ũgĩtũmenyithie. Reke twambe tũcoke kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na harĩ ndũmĩrĩri ngũkwĩrĩte kũrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Njeri wa Maina. Nĩyo ndĩrenda ngũmenyithie ũrĩa egũkiugaga mbere ya tũthikĩrĩirie mamwe ma mateta marĩa kana maũndũ marĩa marakĩrekererio nĩ mũingĩ mwena ũcio. Na nĩ atĩ mũthenya wa ira nĩ aragĩthire igoti-inĩ akĩenda mĩhang'o ĩno ĩkorwo ĩkĩrorwo kerĩ, na igoti nĩ rĩrakorirwo rĩgĩathana atĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩbatiĩ kũheo kanya ga kerĩ na ĩkorwo ĩgĩtwarithio nginya kũrĩa icigo-inĩ cia ũmbunge handũ ha gũkorwo atĩ maoni maraheanwo thĩinĩ wa kaunti tondũ kwa mũhiano ta gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi maoni maraheanwo o thĩinĩ wa ceceni ya Bomas kũrĩa gũkũ Nairobi, na kaunti nyingĩ nĩ ceceni ĩmwe ĩheanĩtwo ya kũrĩa maoni makũheanĩrwo, na koguo nĩ agũkĩrekereirie ndũmĩrĩri agĩkiuga atĩ bunge nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria rĩathani rĩu rĩa igoti na ĩkorwo ĩgĩthingata gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ĩno nĩ yatwarwo kũrĩa icagi-inĩ kana kũrĩa matũũra-inĩ na njĩra ya gũtwara kũrĩa thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge. No ningĩ no aragĩteta akiuga atĩ gũkĩrĩ na njama ya gũkorwo atĩ fomu icio nĩ cirekĩrwo thaĩri cikĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩa twĩtaga boardroom, na agakiuga atĩ thauti ya mũingĩ nĩyo ĩgũgĩbatara gũthikĩrĩrio thĩinĩ wa ndeto ĩno yothe. Tareke tũthikĩrĩrie mũingĩ ũcio nĩ atĩ ũrauga kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Tũgũkaga mbere twambe tũthikĩrĩrue twarie tuike mawoni maitũ, na twacoka twakora ũgutegu kũbana twakora maũndũ nĩ ngũrani gũkũ, andũ nĩ abange mokĩte mambie kwandĩka maratathi na magĩcaina gatoĩ-inĩ make. Rĩu ithuĩ tũrenda kuwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩtĩkĩrue tũthiĩ nakwa nĩ kĩbaro na tĩhoro ya andũ igana rĩmwe teno tũkũbetwo aba tũthiĩ kĩbaro twarĩrie kũu mũndũ arie maũndũ make mothe, tondũ andũ aya ũrona meyaba nĩ mendete kĩrĩma, na ĩrĩa mũndũ witũ wa kĩrĩma arabũrwa nĩkĩo tũrarĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo tũkire gũkũ. Ithuĩ tũrauga tũtikwendia rũrĩrĩ, tondũ nĩ tũĩ Gachagua nĩ witũ, twaringire mwana witũ mwetagwo Martha wa Karũa, rĩu maratũringĩra ũngĩ wa kuma gũkũ. Nĩkĩo tũrauga ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrũgama na ũma na kĩboto, akorwo nĩyo akũrĩ gũkora mũthemba wa mabeni ĩtige gwĩkwa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũroria nĩ tũronire ambunge aitũ amũkuma gũkũ magĩcaina kũrĩa magĩcaina Rigathĩ Enuke,
turenda moke muthenya wa umuthi guku tukiruta mawoni mambe matwire atiriri masainire kana kwathire atia na neba muthamaki Gacagu mabitanie na muthamaki matutaririo na thio tumenye no matige kubia andu mbia moke mari mabeni guku so tungienda akoni andu mamweya marugame baria marugame na mbunge wao angikorwo ni andu makirugwya marugame na mundu wao akwa ni gicimo oke arugame na andu make magicugu no matigatume andu guku na matiroka ni mame matuthomithie matwire mekiri ogu niki na tucoke tuboe muthamaki witu ruto tondu twamwendete angikorwo bena kathina kebo ena chance ya gwikara thi na munene na munini wake maranirie na mathina mae mathire matige kuretera Wanjiku turenda ndawa thibitari gutire turenda kandi citu ni kuretire mathina andu menukite thibitari matirathondekwa so maundu atureka tha icite manda gikeno Beki wa Weru na ndirenda kuga njukire guku niyo nyumite guku ndia njukire kunyitirira Rigathi ndandu Rigathi ndarathi kundu na twinake ground ni muthamaki witu na riu turauga ati agitari na ciangirutia na matuma mathi makarute Rigathi matirutire wira kwa ground kandu maturutire wira oni guthie guthumbura Rigathi Gachagua tafadhali ndamuthaitha andu aitu reke itwetikira matathi macio maria turo masainirwo tutikumetikira turori atiriri aikorwo SHA na chief no tutiramenya horo wayo na yakwera ukire message thimu-ini ati ya being successfully transfer to NHIF uguo ithe tugumakwika matathi ma momuthi sisi ndio kusema kwa ground na turauga Rigathi ni witu Koune kaunti-ini ya Kirinyaga muingi ukiheana maoni mao na ndomereri niragithie na mbere yumiritie twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Nyeri tutire turagia na kanya ga kumenya uria maundu mahana kuna riu twina mwandiki witu Mwaura wa Ndungu uria ukire mwena ucio Mwaura maundu maikarite atia kuma mathaini ma kiroko mwena ucio wa Nyeri andu marauga atia uhoro wigie fomu kuri na mateta Igatho mwiroreri wa Kameme TV ukinyamukira imwe kwa imwe kuma Nyeri Cultural Hall kuria mihango ya gutwarithia mutaratara wa kuhagura munini wa president ikorirwo igitharara kwa ihinda o kuma rucini ni amu niyagire ukorwo ikiaga kurungirira amu aikari ni macukeire hihi kwina mihango itaratwarithio na mbere wega makikuruhania abunge amwe kana kuma kaunti ino ciiko cia ungumania makienda hihi makorwo magikikia kura kana magikiandika mugaru na wendi wao uria hihi magikienda na mihango no yakorwo igitharara ndagika o nini kuria ginyagia aikari makikorwo magikiumurura magikimeneria aragania na mihango yo ni ya keria thutha wa kinya giki ni makorwo magikiuga ati matiri na mwiho taratara uyu na makorwo niguo mubango uyu wa impeachment no nyende hiyo gucorera bica atongorire tukiri nao ihinda-ini riri makorwo magitutariria hihi o mayukirie undu uyu hana tenda twamukire umwe wa atongoria na tukwambiriria na ritwa riaku utwire hihi muthenya wa umuthi mihango ino ikarire na njira tari atia. Thank you. Ritwa riakwa njitagwo Mheshimiwa Kiai makuria Mukurwe-ini ndariu rirareho ni ndari mubunge wa Mukurwe-ini na nitukire guku ni undu wa public participation na twoka public participation guku ni undu wa motion iri bunge ya kuhagura mundu witagwo Rigathi wa Gachagua aume giti-ini giturwa-ini kia deputy president na he maundu tuona matarathie wega wa mbere ni ati fomu icio irahuthika guku ni fomu cia photocopy na fomu icio itire nginya na serial number na ona uria kiuria gicetetwo haria ri kiandu aingi mangimenya na mara understand ati uria wagiirwo gukorwo kiuria ungikanja kanyamu kamwe hari maundu maria me haria thi ugukorwo ni wahagura deputy president wa keri haria cirathie ciraigwo ri hatirĩ na security cirathie tugaikia handu katoni-ini ni ta marigo kana waru cia thoko koguo ona tutiwe kana ni igucoka itwarwo kuria bunge kana ni igukinya kuria ciagirwo gukinya na koguo ni atiriri tutiwe wega kana mawoni maitu turi andu akirima ni magukinya bunge makuga mundu witagwo Rigathi wa Gachagua ndakahagurwo wa muico ni atiriri riria president Ruto augire ni arenda mundu ungimuteithia ni undu wa gwathana bururi uyu atuike running mate ri ni ari na andu acio angi othe turatinda tukirwo Kidiki ari okuo
aria angi turaigua mari okuo no we mwenyewe niwe wethurire Rigathi wa Gachagua na gwithurira ndire gorwe koguo turauga atiriri angikorwo Rigathi wa Gachagua ni akuinuka ri onake William Ruto ri nake ainuke mainuke mari eri githurano gitwo ringi tuthurane ringi no gutingikorwo ati me ciana cia mahatha kamwe ni gathie karia kangi gatigwo turauga turi andu anyire atiriri gaka ni gaitu ga gwiciarira na Rigathi wa Gachagua ndaragia uhoro wa Gikuyu aragia uhoro wa kirima na kuria kungi mbaruhia ikiaria uhoro wa kwao ri matiragwo ni maria ukabira andu a Rift Valley makiaria uhoro wa kwao ri na ni njigua nginya president akimacokaniriria ri tutieragwo ucio ni ukabira acha na riri katiba itu ni rauga atiriri mundu ni ageire kwiaria koguo angikorwo Rigathi wa Gachagua ni araria muno ri kiria areka ni uria katiba yugite no wiarie no thikiririo na woiguo ithu turi andu anyiri twarugama na murugamo mo tuga atiriri Rigathi wa Gachagua ndari kundu arathie na ko ni aguthie ri mathie mari eri Mheshimiwa turi hau ri kwina ambunge magwetetwo ati ni marahaka andu makorwo magigithie mugaru na hiyo ri wendi wao tatwire utiganu wa bunge ya ihinda riri na makiria tongoria nyene na bunge iria wari bunge wengi ya hindi wengi top parliament iria ndari kuo twanyitanite muno maundu maria mekikaga hindi ciothe ri twakorwo tunyitanite kuma governor tuikurukite nginya ma MCA no bunge no iri kuo ri matuiguithanagia na ningi ni maroneka ni mendire mbeca muno umuthi rucini ni twaigua na guku nja ati nginya ni magukite kugeria kuhaka andu nigetha mahagure Rigathi wa Gachagua reke tuge atiriri ni marahangira nda ciao muno no na ithu turamera atiriri mutongoria wothe uri giti-ini ri na ndakurugama na Rigathi wa Gachagua ri onake amenye atiriri gwikinya 2027 tukamuhagura o rucini iria ricendetio okiama ni kiri mitaratara ya disciplinary na Rigathi wa Gachagua ni mumemba wa kiama kia UDA deputy party leader hii ninaona kiama giki kira mutirikire niki girakorio kihingio horo kana kurikirio horo mbere ya ukinyite bunge Rigathi wa Gachagua no wa kiama kia UDA na gutuika ndio wa kiama kiu no o kiama ni kiri mitaratara yayo koguo mangirambire mamwite mamurie ciuria icio maramuria tondu no ngira maundu maria thitango iria ciothe irehetwo ri gutiri onemwe ingikinyia kiwango kiria kiagirire gia kuingata mundu kuma giti-ini kia deputy president macio ni macira maria ni ta ma munanda mucoke mutuike matawara bunge koguo turauga atiriri angiambiririo na UDA disciplinary uyu ti undu no wagirwo ukinya bunge no tondu riu ni ukinyite ri nikio turauga one ni kiirano kiho ni mubango wiho wa kugayania andu akirima wa gatatu ni atiriri matirenda mundu wina urume ungihota kuria ciuria iria nditu itagiurio ni mundu ungi na ithu turauga atiriri Rigathi wa Gachagua ndari mahitie kite kwaria muno na gutetera andu akiri mahitia mariha ugo ni kuga urenda kuga hihi gicigo kia Mount Kenya ni gibatie gwiciria uhoro wa kiama ona twagirwo gukorwo na kiama gitu umuthi kiama kia UDA ti kia Mount Kenya tutigatinde tukihenania haha kiama kia UDA ti kia Mount Kenya na nikio wona ODM ni ya Rift Valley na ni ya kuria Nyanza UDA ni ya Rift Valley ithuĩ twagirwo gukorwo na kiama gitu kiria kirikoragwo gikiaririria maundu ma gicigo giki kia Mount Kenya tondu riri ndungithie kwene na wathane aca tondu ni twetikirire tukiingira UDA twathie ri uria twiragwo ri noguo twitikagira tondu nake muthiirwo go ri no uria geka atia na tutingihota gwathana kwene na tondu twathire ihita ri gutire ihita rithiagwo ni mundu atena kagui gake twathire ihita tutari na kagui nikio urona riu haria tukiri katigwa andu kwina bunge atatu maugukitwo uge wa kuhagura munini wa president hihi urona tari guthingirio mathingiririo kana ni ground kuhiuha guku tutie na itheru turauga mundu utakurugama na Rigathi wa Gachagua nake inuke tenanite anatiguo koguo ri ni kuona maronire ta aria marokite ira mukurwa-ini ne maronire ya kurahiuhite ni uronire ria marerirwo nginya kwaria matingiaria maraticokire mareta na marauga ati ni macenjia na matigekira thairi motion iyo ya kungaura deputy president na ni njui aingi ni magucenjia tondu Mount Kenya mundu uria tuwi uraria ndeto cia Mount Kenya na aturugamirire ni Rigathi wa Gachagua reke tuge utati-ini wikaraga ugicenjagia kaingi
no gicigo giki kinginyitana ri gutiri hindi tukauma utongoria-ini kana maundu ma utongoria-ini ona ko giti gia president no giko tutena kio ri no ni tuguko thirikari-ini na maundu maria magirie ma Mount Kenya ako ni uthii wa na mbere mbeca cia uthii wa na mbere na maendeleo ni cirionekaga tondu gutiri hindi tukaga metha-ini yake ya maendeleo no nginya tukona kiama gitu no nginya tukona mundu ratutongoria na no nginya tukorwo ithui turi agikuyu turi andu a murima ni twendanite tondu twamenana tugathinjagwo kamwe na iguo kurendwo gwiko. Ucio nĩ mũmbunge wa tene wa kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mũkũrwa-inĩ agĩtarĩria hihi ũrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩikaire na makĩria mĩtaratara ĩno yothe ĩgiĩ kũhagũra mũnini wa president kuma gũkũ kana horo-inĩ ya Nyeri Cultural. Niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u, ngũcokia studio. Nĩ ngatho mũno Mwaũra kuma kũu kaunti-inĩ ya Nyeri ũgĩtũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ mahana na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩrĩra kũrĩa ona mateta ngwĩciria ũndũ ũyũ wĩgĩmainie na fomu nĩ ũndũ ũrĩa yumĩria kũndũ na kũndũ. Hihi nĩ kaũndũ ga gũgĩbatara kũrorwo nĩ arĩa magũgĩtongoragia mĩhang'o ĩyo na kana hihi gũkĩheanwo ndũmĩrĩri ya nĩkĩ gĩthire na mbere nĩkĩ kĩrĩire kĩngĩ nĩguo mũingĩ ũkĩiganĩre na ũkĩmenye nĩ atĩa kũrathiĩ kwa ihinda rĩrĩ. Reke twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria no tũkũhungura matũra-inĩ mangĩ marĩa tũtarĩ tũragĩa na kanya ga kũhungura na angĩkorwo ũrĩ ona woni no ũgĩtũtũmĩre kũgerera mũtambo witũ wa Facebook Kameme TV Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri icio no tũgũthiĩ na mbere na gũcithoma ndũgathengie mũtambo. Kameme TV. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Kilomita 160 rũgongo rwa Nairobi nĩ mũtitũ wa Mount Kenya na rũriĩ rwa nyamũ rwa Aberdares. Mũtitũ na rũriĩ rũrũ nĩ cia kĩguni harĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri, nĩ ũgendi na